Jambo Kenya geithika muno murori witu o kuria guothe uratwirorera uri na haria hothe uratwirorera ukiri gakunyita ogani na gakwira ni ngatho muno we wanyitanira hamwe na ithu muthenya wa umuthi uria twagomana nigetha tugike baratha ya uteti kama kawaida ni njui tutiriganite na ni njui ni tukimintanite muno aria magitwiroragera kuria online mafans maitu aria makorwo meloyo andu ta Jerry Kirema Mwimbu wa Shira David Kahura inyuothe ngamunyita ogani na ngamwira ni twoka nigetha tuko tukiaraniria nigetha tuko tukimenya bururi uria uregariura wigi maundu moteti megie economy na maundu mangi matiganite maria maragithii na mbere ndimuririkanie titagwo Karanja wa Gatua na ni handu ni ha Chuma Moto TV na ndigioka ndeike nitugioka na mundu kikene ta DPP na mundu kikene ta Kijana Msafi na nikio twagioka nigetha tukorwo tukimenyithia maundu macio mothe kunyita ogani DPP na niwe ugukinyita ogani Mheshimiwa Kijana Msafi nigetha nake agitwire agitari atia ukiuma gukirigana na DPP Kijana Msafi akiambiriria hena andu matinda muno makigia namba yake no nyende ambiririo muthi na namba yake nyende andu makenda ringi gukorwo magikimusupport nitu andu opposition matire kanyamo matiko kanyamo no wega tugarikiria Mheshimiwa witu Kijana Msafi kanyamo aria magikorwo magikirorera koguo egukiambiriria na namba yake DPP ne ukimwe kanya kau nigetha maundu magikorwo memega karibu sana DPP. Yes, thank you very much na ndimunyiti ogeni tugire show ino hatiri handu irathi ona mwatwaga wiki imwe mukamenye wenge no nginya tugariuka ha uguo twaikorwo tukiarangia na maundu ne maingi ni turakionire uria maundu maragithire kuria kanitha-ini andu makena views different na tugukorwo tukihutiria maundu ta macio turakionire sisi ndi Sifuna turakionera maundu macio maragithie mathiete uguo no kaira tuingirite kuu ri Mheshimiwa Bogeithia andu aya na kaira uthie muno ri umanengere namba yaku mahe namba ucie mwata ukia kindu ni mabatie guikia tondu Aiko ni ndihangagia miena yothe wa one term na two term na ni nyumirwo ni wewe wa one term itagia kundu kungi ndimugeithie muno eroreri itu acio no itu ya baratha na oho ndikimukungwire tondu ni mwitikirite guthii gathabari na ithwe twamiambiriirie 2024 na riu 2026 na mutire mwathenga ma TV ni manyu ni mutwiroragira mugeka follow up ndimwire twi thayo ithwe no turakigeria gukihungura matura no turathikiriria Wanjiko tondu Ngai ni atutwire kayo na agituhe mugambo wa kwanagirira maundu maria Wanjiko atangihota kwaria thi tukamwaririria na makiria muno tukamutetera tondu Ngai ni atuhete roho wa camba na agatuhe roho wa ugi ndida sajaritwa no ni Isaac Mugai kana Kijana Msafi na ngoragwo ndi youth leader wa kiama kia DCP na no ni ngoragwo ndi president wa Newgema Young Leaders Movement gikundi kia mbeũ njĩthĩ kuma Kirima ni ni ngoragwo ngimatongoria na tondu he andu makoretwo magitia Chuma Moto namba na angi magetia DPP na TV ici ciothe ukora makeria kwa mururi kwa gikaro kuguothe riu turiambagia na namba niguo mugakiguira mundu wa one time mutha mugakimuhe cia tigiti na beno ni aguikia kindu muno papa siro ni aguikia kindu na tiaki aguikia kindu no tikuga ngihura ndukunginya nayo na tikuga ngandika message ndukunginya nayo niyo na mbere yakwa main ikoragwo 0706 227 959 0706 227 959 na ungetuma mbia yumaga Isaac Ndongo Mungai 0706 227 959 na no email Isaac Mungai depending no ratuma nake na wiko thank you very much na kuma kwirigana ni tuwe maundu ni makoretwo makiri maingi na twaikara muno tari tweka show ndika ni muracia bagitume tigagike show na wakigwa airitu tumegutharikirwo mutima ni oro wa muracia airitu tu ni moronio ngambute no reke ndimwire iniona tutingi blame Muracia muno tondu no akorwo ringi ucio ni mutugo wao muno tungibure mairetu itu tondu tutigwite rape case uguo mundu wothe ukomete na Muracia akomete na undu wa kwiyendera undu wa gwitwira matua na atekurigerio kana atekunyitwo kia hinya and therefore na tukibure ma Muracia horo wa gukomania ni tugaga ukoragwo wi two-way traffic it's a willing buyer willing seller na nikio thirikari ingagirira tu kugikinya ngomania iyo ina rape case kana ni defilement ungikoma na mundu utakinyitie miaka 18 thirikari hau ni ingagirira ungikoma na mundu kia hinya atendete thirikari hau ni ingagirira no ngomanio ngio yothe mutumia wa warakomire nau muthuru wa warakomire nau thiini wa bururi gutire watho tocio it's about the maundu mandu agima willing buyer willing seller uguo andu aria marakomire nao ni Muracia ni undu wa kwiyendera na gwitwira matua uguo ni tungi blame ni tondu wa haifo icio actually very shameful mutumia
kuona video mwe rĩngĩ wa mũndũ anga mũtumia wa na gwake nĩ atangatengera kũmuona na ithuĩ tũndũmĩre matiga gũkoroka athũngũ tirĩrĩa tweciragia nĩ twĩthukuru tũgĩthoma tũciria athũngũ makona mbia twana athũngũ tarĩo makwĩrĩirie Ngai mũno athũngũ aingĩ no athĩni no na arĩa matarĩ athĩni rĩ no kũhacwo marahacwo ta ithuĩ actually marutaga wĩra gũtirĩ mũthũngũ ũthiaga kwenja mbia handũ tĩri-inĩ kana mũthũngũ ũkĩheagwo mbia cia bure ona no wĩra makĩrutaga ũguo njĩra irĩtũ aitũ mwĩtĩkĩre kũgĩa na kaũndũ ndanagweta kĩndũ gĩtagwo financial independence nayo yonekaga tu nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtũma wĩtĩkĩre kũruta wĩra wĩtĩkĩre kwĩhang'ia wĩna tũbia twaku rĩ ndũngĩhũthĩrwo ta maigoya no gĩe dignity no anyitai so irĩtũ tũmetĩkĩre kũruta wĩra tĩkĩre kũgĩa na mbia na arĩa mena mbia no marakomona nĩ aracia nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ andũ mena mĩtugo rĩ ona no wega kwĩhe gĩtĩo magĩe na dignity tofauti ya mũndũ na ngui nĩ tondũ ngui ndĩrĩ ndĩrĩ hadabu no mũndũ nĩ ahetwo haki nĩ Ngai so that ũkĩgĩa na dignity ti gũkomwo nawe nĩ haũrĩte ũrĩa ngui cia mũrĩmo ciauma mũrĩmo igĩthiaga ikanyitania kũrĩa rũĩ-inĩ ũgakora ya wa mũraci maũndũ makwa ngwĩciria nĩ ngũrani ngwĩciria poverty is the enemy nayo kĩonete mũracia na mũthũngũ ramya rĩu we waria na wĩ mũndũrũme na nĩ ũĩ he arũme he mũndũrũme angĩarĩria mũhiki ũguo ndangĩhota kũmwepuka na no kwa mũracio ũcio nĩ thamburi ĩyo ndũĩ he mũndũrũme arĩria mũirĩtu ũcio kana na mũthuri kana kĩ mũirĩtu ũcio angambaga gũtharũka maũndũ mothe akariganĩrwo koguo haha niĩ no kĩmbũria magairĩtu a Kenya tondũ tũtingiuga airĩtu a Kenya nĩ cheap they are not cheap airĩtu aingĩ mena dignity no rĩu gakora rĩngĩ nĩ mũndũ nĩ akwarĩria na hĩngĩcĩka ha ũhoro wa sex chuma rĩ hatikoragwo ũhoro wa kũhĩngĩcĩka na niĩ I don't buy that narrative if at all tunatuĩka dragged through maybe we unconscious kana gwĩkĩrĩrwo kĩndũ rĩ in your right senses ũhoro wa gũkomania Juma atakĩrĩ kũnyua cai haha no mũngĩgathi no mũngĩgathi ũrĩ mũkome na mũndũ mwambaga kwaria mũgabanga mũkaiguana mũgabanga mũkawa mũgabanga rumu mũkaingĩra rumu he gũthiĩ bafu he kũruta nguo he gũkoma kaliga thabarĩ ndikamenya thabarĩ so angĩkorwo ndũkwendaga rĩ wĩna stages nyingĩ mũno cia come back to your senses no nyita ũrĩa ũkorwo na kanua maguta rĩ ũngĩhotorera mũirĩtu rĩ ona ingĩhamũ atangĩkĩrisa angĩrisa nĩmwona tarĩu ũkorwo naguo ũkorwo na kanua maguta harĩ airĩtu atatũ ũngĩarĩria airĩtu atatũ hatikwaga ũmwe gũgwĩtĩkĩra tondu obviously mũracio ũcio ndangĩaga airĩtu arĩa mamũregire rĩngĩ oka nĩ kwenderia rĩrĩa tonanirie no ũrĩa ũkona kanua magutarĩ bacoka athimania ngoro cia airĩtu rĩ no rĩu kama understand ũkona rĩrĩ onawe ona ta ũkona ona rĩngĩ mũirĩtu wakwa kana kĩrĩ no harĩa matacemania na mũracio cio nĩkĩa mwanda ona ingĩ nĩ marauga mũracio cio nĩ angĩracerire ona ũkona kũndũ ta Njunja tarĩ tangĩcera Thĩka ĩ haha rĩ no niĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa mũracia rĩ ngwĩciria airĩtu a Kenya kĩndũ mekĩte rĩ ona no he kaũndũ mwenda kũrirĩti na mũthũngũ kau ningĩ nĩ ka affectaga andũ mũno atĩ nĩ ũrenda we ũkorwo we wĩna mũthũngũ rĩu rĩ koguo poverty is the enemy na gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩthũra mũthũngũ by the way koguo rĩ reke tuge andũ nĩ mehegi itĩ na nĩkĩo ngwambĩtie kuga because poverty is the enemy airĩtu tũmetĩkĩre gwĩtũma at least kona ũndũ ũreka korwo na wĩra ũreka ũhote kũgĩa na mbia ciaku ndũgatuĩke tempted nĩ ũndũ wa tũbia twene good nĩ tũkĩhere kwa mũracio nĩ tũkĩingĩra maũndũ marĩa matũkoniĩ ma gĩsiasa na tũkwambĩrĩrio na maya maira ma kũrĩa kanitha-inĩ wa JCM nĩ tuonire andũ makĩkorwo na mawoni ngũrani nĩ ũndũ wa President Ruto gũkorwo akĩinvitĩtwo kũrĩa kanitha-inĩ wa JCM na angĩ matikĩrĩ na thĩna na ũhoro ũcio tũkĩoĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri na gũtikĩrĩ kũndũ atangĩgĩcera na angĩ magĩkorwo makĩrehe thĩna nĩ gũkorwo Bishop Ben akĩonanĩtie ta we arakĩnyitania mũno na Gen Z na akiuga we nĩ akĩenda ũkiumĩra in picture tarĩ we leader wa Gen Z na koguo Gen Z mũthenya angĩ marona mũthenya wĩra ta mabitrio nĩwe gũkorwo akĩinvite President Ruto ũrĩa Gen Z aingĩ matakĩenda to hakĩrĩ nao makĩamwendete rĩu we mheshimiwa ndikĩũĩ mawoni maku nĩ marĩkũ kũringana na scenario yothe ya mũthenya wa ira ũndũ mwega nĩ wĩkagwo no wekwo na njĩra njũru ũndũ ũcio ũgatuĩka mũũru no ũndũ ũtarĩ mwega mũno nĩ wĩkagwo no wekwo na njĩra njega ũkoneka ta wĩ mwega ona uma ũndũ mũũru
ndienda kundweri muno maundu ma JCM no ni gwenda ku generalize katiriri president guthi kanitha guthoma ri it is not a crime twambie tu yo way I want to be very honest ti mahitia president guthi guthoma kanitha kana mundu ungi o wothe guthi guthoma kanitha it is not a crime Sure. Tonake no mwitikia no atakoti mwitikia ri he is a human being. Sure. Na basically kanitha ni ya andu othe mundu mwaganu mundu wothe agithie kanitha-ini tone yo nyumba ya ihoero kuringana na context ya witikia kanitha ni nyumba ya ihoero na ni ya mundu wothe no muthiure ria riu president akwetwo agithia naguo kanitha ri niguo roko karehe thina anyita na nikyo igire ngikaya hangiuga atiriri Gachagua guthie kanitha-ini kurathie guthoma na atongoria aria angiri ti mehia arakorwo ekite na hatiri watho arakorwo unite no ria mwamubuata kanitha-ini kwagia na goons kwagia na mikora githomo gigatharari ni mwagira kigongona gitio ni mwagira atongoria cia gitio kiundu kiu giothe gigatuma kuoneke tari magigi atongoria kuingira ki kanitha-ini na nikyo ndirawire mwatiriri reke mundu athie kanitha-i reke ni arekwa athie athome nitherike mundu athie njira ciake wanyitai ni mutukurikana gio guo riu ona William guthie kanitha-ri either ni guthie JCM kana guthie kanitha ungi o wothe ri to me is not a crime tondu na president na kihoto giake o toria mundu uri ungi no mahitia marokira riri president kuria arathie guthoma kanitha-i ithie ekagarurwo igatiga gutuika nyumba ya Ngai igatiga gutuika ihoero igatiga gutuika normal service ira andu acio mekaga gwakorwo already ri ni kwaingirio goons riu kanitha igatuikire tari a political rally gitumiro gya uteti and this is my problem by the way with churches hosting these politicians kanitha ni nyumba ihoero and if so kanitha ni mitaratara yayo ya maintain dignity ya kigongona na iko kanitha ni nyumba ihoero na wewe president kana wewe muteti wathie nyumba ya Ngai kuhoya niki gikugiria ume gwaku nyumba na Biblia na twana twaku na mukaguo kana we mwenyewe ito ringi no toginya mukaguo akona githia kanitha na toginya ciana ciaku kona githia kanitha niki gikugiria wewe muteti ume gwaku nyumba na Biblia uthie silently nyumba ya Ngai ihoero rimwe ni tonaga Uhuru wa Kenyatta I want to give an example rimwe head toni Uhuru wa Kenyatta akihakwa muhu mronire video yo silently quietly no mobilization ona giteine hende athia kanitha wegokira na ndereba wake wegokira na ndereba wake agathia akaigwa hau gate-ini wegatonya kanitha-ini agathia agaturia maru agathia agaikara haria akamukira gethe tondu we ni mugatoreki amukira gethe akahakwo muhu akahoya agacoka akeyumira iyo niyo purpose ya kanitha iyo niyo context iria njega muno ateti mabati gukorwo makirumira twakinya ni uhoro wa ihoero wa nyumba ya ihoero twakinya ni uhoro wa kanitha ni uhoro wa Ngai so William guthi kanitha timehia ni right yake to ni mwitikia uthina urokira riri athie kanitha ri marathie kanitha na mutaratara hana atia na marathie gutua nyumba ya Ngai ihoero ri hana atia hindi ria gwatuika eguthie guthoma JCM kwa muhano ri Wamatangi arogota nguni ciothe cia githura-ini wa Ngigi athia tonyia kanitha-ini ri ashirika JCM matigwo nja itondu Wamatangi nguni ciake na bathi aitwarire thaa 11 haya mwanyita aitwarire 5 kiroko nicio iramugagiriria kau tuga nguni cia Wamatangi ciatwarirwo JCM thaa 11 kiroko ashirika JCM maikinya kanitha-ini ri already ni kwaihurite nguni cia Wamatangi cia kuma githura-ini na ciarehetwo na bathi na ni muyu guhati wa maheni ri already ni cia occupy the spaces wanyita uguo na William agiuka ri na ni muronire Wamatangi arathia kugwetwo ritwa nguni ciake ikarugama na iti tari bara ikuo like a political rally gutikoragwo na maundu macio kanitha-ini ucio ti mutugo wa kanitha ucio ti mutugo wa kigongona ucio ti mutugo wa hekaru ucio ti mutugo wa nyumba ya Ngai nyumba ihoero kuni gutua nyumba ya Ngai kumitua like a political rally tari guruga ya mezi guruga ya mikora na ndironi ngira ma MC akiabu matuikite he class so unfortunate MC athure mena akiri njega matuikite he class ona wati ni andu akurugama na itu makagamba tondu governor ni agwetwo gutua nyumba ya Ngai like a political rally nyumba ya guruga ya mikora ni undu wa thoni muno Tacirika marahingiriirio nja bashirika aje cio maingi mahingiriirio nja mikora bakiuga one time ashirika JCM ingi mahingiriirio nja tondu ashirika JCM ri nie ni njui ni one time aingi wanyita na
guthie kanitha kwao ri ni undu ile to ni kuma githomaga Sunday o Sunday no ni makora mikora ya matangi ni tubiro ni wa matangi komine mwe yateke ma positions na makingira kanitha-ini riu maingira ri no na riu marathie magatua githomo haria riu kiratuma nginya andu makarakara na icera ria William ria guthie kanitha gukoneka tari ni siasa na rikamenererio no na korwo William, let me tell you, I want to be very honest, but ni mo jaragia ma regardless of my political affiliation no na korwo William ekaga ta Uhuru wa Kenyatta maita maingi agokira gwake ndaigo ne guthikanira Sunday AIC kana JCM kana full gospel akoya Biblia na defa kana bodyguard ciake agathie kanitha-ini akaingira quietly ona he kundu Uhuru etirwarie kanitha-ini akirega I think wari Mombatha ni Mombatha Uhuru eri wageithania athie nginya na defa niwe wetwari eri wageithania akirega so kro William mwathia kanitha-ini ugo na njira ya kwenyihia ri ndathie kanitha-ini na siasa ni made to muthi ni made Rigijina atongoi tume siasa kuria mwena wa kire wa Western wa Nyanza tondu muthi ni made muthenya wa siasa nginya Saturday muthenya wa Sunday wathi kanitha-ini wathi nyumba ya Ngai hoero tiga gubanga political rally tiga gutinda ugita mikora kanitha-ini thie wi wika wi William uthie wikare hau uthie wigue kiugo uthie hoye Ngai waku tondu wi president no rafatona kwaniria na Ngai waku aguteithie uria gutongoria bururi waigwa kiugo maybe no yukiro kigeithanie na William akigia discipline kira ageithania na njira njega akiuga maundu meri matatu coke ikare thi gutiri mundu ngikona thina tondu ti uru gwika wega na gutiri gwika wega guticeragirwo it is not too late it is never too late to do what is right ona thais kwa hana uguo William Ruto no hote gucenjia kiundu giki kia ukanitha uguo kirathakwo siasa tondu utanu monire kuria north monire nothi uria gwathire wa matangi na mikora yake ri ekirite itamba na gaprint itamba mundu mara mothe ekire ukanithe githarara ni undu wa competition yake na andu ala maenda gite giake siasa icio no anyita so it is not too late William Ruto no etaka mucemanio na acenjie mikire ya maundu agathia kanitha na njira njega na gutiri mundu ngikorwo na thina so ni hakwa na ni mwenda na uga haha ngoragwo na thina hindi ateti marenda gutua podium ki political rally na hau niho njuka ngera hujia we muhujia kanitha kigongona kiu rugamirire ri we niwe wina authority ya Ngai na uje muthikirie wega muno kigongona kiu rugamirire we pastor in charge kana bishop in charge we niwe wina authority ya Ngai so ageni othe mangiuma na njari they submit under you they under your control tondu we niwe Ngai hete authority ya kuragira kigongona kiriku kiu so wako mari kigongona igathugumiro ni ateti we wako mawayo maiyo ri ateti makegangara we wanayo mbeca wagurwo ri ateti mauka kuguthuma kigongona-ini kanitha kagacama dini ikagacama andu tigane kuria tuwi Ngai ri ona no tumene Ngai no tondu Ngai witu ni tumwe ndahana mikoro ndahana revi ndahana ateti ri andu magakiura kanitha-ini no matirehera he Ngai na kira kiratwamehere kanitha-ini makaiga ni kanitha twehera no titihe Ngai twehera ri ni tondu wa mitugo ino a bishop na atungatiri aria mehokeirwo kuragira kigongona kurekereria mikora na ateti magitwe ndumiro ya siasa ngarwa nyita na nie ni mwe nie ni thia kanitha maita maingi ona rimwe ni tugithia na Rigiji na nie ni ngoragwo na discipline ya kanitha na nie ndiri thina to nginya njarie kanitha-ini to nginya njarie kanitha-ini uthie uhoe wigue kiugo uhothe ona tini ndirahujia so to nginya njarie mundu arabata muno kwaria kanitha-ini no arahujia no wena kiugo kia muthenya ucio no ratongoria service wanyita na kwa kuhoya kura kanitha-ini utigatuma uhote kana uhoto it makes no difference actually kwa kwaria siasa kanitha-ini gutigatuma ucinde kana ucindwo na gutikagirio ucindwo kana ucinde kwa kuhoya kura kanitha-ini ini ni case ni ndaika ithatu kana mwaragia hau kanitha-ini siasa cia wana o irio ngereri na kuuki andu arariria siasa kanitha-ini mugathukia kigongona akireo methoko ndu makore thoko akireo me gukubarabara ndu makore barabara-ini itiguo so uguo ni kaundu ko ingika generalize ati William Ruto guthie kanitha ti mehia it is not a crime ni right yake no mikire ya maundu uria mareka ria mathi kanitha-ini ri undu ucio niguo roko ugacagacia no kairia andu ngoro taru uronie muthenya wa JCM ira na muno waganu ucio kuretwo Kiambu muno waganu ucio kuretwo Kiambu na you know the common denominator no ndigwiciria riri ndigwiciria andu ni mari na thina na William Ruto guthie kanitha uria mari na thina nake ona bado no Bishop Ben ona ko ndurenda kundera hau muno ri Bishop Ben ni akoretwo akionania ta hamwe na Genzi na akaugira hau o kigongona-ini kiu ati ndagetikiria muteti aingire na murango ucio wa kanitha kana muteti aria hau mbere ati we ni kuma akauma na ningi turona na nikio Genzi tondu hena Genzi angi maracerete kuria kwa Mama Boniface tondu
Bishop Ben wathikite Boniface uria warathitwo akendia mask we ndeto uramiona atia ni Bishop Ben rĩngĩ na mahitika ni abetireire Gen Z watho ũcio wa kuga ndagarehe ateti kanitha-inĩ rĩ niwe weĩkĩrĩire niwe katiwe niwe yugĩire na kanitha yake niwe yugĩire kanitha nĩ wake na mutumia wake na watho wa kuga ndagerehe ateti rĩ niwe weĩkĩrĩire na nowe ũrekire atia nowe araunire koguo Kĩengei ararũa na ciugo cia kanua gake na nĩkĩo ndora maramucirithia na ciugo augire rĩu kũrĩa maũndũ macio ndaugĩte rĩ hihi rĩngĩ gũtingĩrĩ namba no rĩu rĩ ciugo ciake cia kanua nĩcio ndĩka atĩa nĩcio iramucirithia na nĩcio iratũma atuĩrwo cira tondũ nawe wakiugĩte na kwĩyendera gũtirĩ mũndũ wamũringĩrĩirie harĩa arakinyirie aracenjia rĩ I don't know no andũ arĩa maramucirithia niĩ no njuge maramucirithia na ciugo cia kanua gake tondũ no warũgamire kĩgongona-inĩ akiuga atĩa akiuga ũguo otherwise niĩ William Ruto gũthiĩ kanitha kana kwaga gũthiĩ kanitha me as a leader ũndũ ũcio kũrĩ niĩ ndingĩũhũra ndĩrahũra mĩtugo ĩrĩa ĩrekwo kanitha-inĩ nĩ ateti na nĩkĩo ngoretwo ngĩmwĩra tiga gũtũra twathiĩ kanitha-inĩ reke tũhoe nawe wathiĩ kanitha-inĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũgwĩka atĩa to tarĩu ũguo William Ruto athiĩte kanitha-inĩ he mũndũ ũrĩ wamũhũra hatirĩ ona toito tũngĩenda kũmũbangĩte tũmũbangĩre mĩkora na magunzi na andũ no tũmũbangĩre kanitha kũgaga no tũtikaga maũndũ macio tũreka kũrĩga nĩ egũthiĩ gũthoma agathiĩ agathoma service ĩkarĩka wega na akainũka ũtarĩ mũndũ mũrĩtie rĩu niĩ kĩrĩa ingĩũria William ũguo ũroka JCM ũkanyitwo ũgeni ũgathoma peacefully na ũkainũka gwaku na ithuĩ noguo tũngĩenda ũtĩmu mĩkora yaku Rigiji kũrĩa athiĩ kanitha-inĩ nake akarekwo agathoma igongona rĩkarĩka wega na akainũka ũtarĩ mũndũ wa kũmũria kĩo ithuĩ ũguo nĩguo tũngĩenda we need fairness na twĩtĩkĩre kũheana gĩtĩo andũ marekwo meke siasa ciao hatarĩ ũhoro wa gũkorwo tũkĩbanganĩra maũndũ mokora ũguo nĩguo ngoretwo ngĩra William ũguo rĩu thayũ ũcio araenjoyaga ira ũtarĩ mũndũ ũramũgambĩra rĩ nĩguo ngoretwo ngĩmwa ona ithuĩ reka twĩke atĩa to enjoy no ha kũhũra ũteti kanitha-inĩ ona ndĩ mũteti ndirĩ hĩndĩ ũhoro ũcio niĩ ngawĩkĩra mũkonde na ndirĩ hĩndĩ ngahũrĩra makobi ateti magĩka waganu kanitha-inĩ na ndirĩ hĩndĩ ngasupport ateti gũtua kĩgongona ndumĩro ya siasa ever, regardless of my political affiliation. That is my permanent stand. And I will always protect the altar. Yes, thank you so much. Nĩ tũronire tukiuma ũhoro wa kanitha rĩu no tũingĩre maũndũ megiĩ andũ ta Babu Owino na Sifuna nĩ tũrona makĩrĩ na muungano ũroneka nĩ mũrũmu mũno ndikũĩ he andũ ha gũkinya mũnyitane nĩ maramakunĩka hau nĩho tarenda kuga na nĩ marakunĩka DCP nyinyi mũrauga nyinyi ndio Sifuna asa tũtirakunĩkwo no andũ a media kĩrĩa mũkona kĩo andũ a media nĩ andũ a ngũi na no mambithirie mwathani ĩtongweragwo nĩ andĩki marũa nĩ andĩki marũa nĩ andũ a mohoro twarĩ okuo mwarĩ okuo biacara ĩno ya media rĩ ndĩna biacara ĩno ya media na andũ acio angĩ metagwo maraya nĩyo biacara gũtuĩka ngũrũ mũno thĩinĩ wa thĩ yarĩ okuo nĩ ya tene mũno ĩyo nĩ ya tene ni ĩyo nĩ biacara yambĩtie tene mũno andũ a media no makĩendaga gwĩka atĩ kũhana atĩrĩrĩ William Ruto is like a giant and him being a giant ithuĩ twĩta andũ a DCP rĩ tũgafocus na kũmũhũra kũgũrũ wanyita tũgafocus ũgabiũ na kũmũhũra magũrũ na andũ a Wiper rĩ magafocus na kũhũra guoko andũ a Jubilee rĩ nao makanyita guoko kũrĩa kũngĩ na andũ a ODM ĩrĩa tarĩ Bonoko ĩyo rĩu ya Sifuna na Babu Owino rĩ nao magafocus na kũmũhũra ngundi cia nda ndikana wanyita so o andũ he harĩa maragũtha hatirĩ maretĩkĩra gũkuhĩrĩria kanua no reke ndĩkie o andũ he harĩa maragũtha nĩguo tondũ muoroto nĩ kũrũnda mathiĩ rĩkũ nĩ kũrũnda mathiĩ no ũguo Sifuna makĩgũtha nda na ithuĩ tũkĩgũtha magũrũ Kalonzo akĩgũtha moko Matiang'i nao makĩgũtha mũtwe the aim is one to make sure nda mathiĩ nĩ twamĩrũnda so we are working together because we are having a common enemy we are having a common problem and our aim is one to make sure William Ruto is a one-term president. So Sifuna and his group, they are not our enemies. We are working together, even if not directly. We are working together indirectly.
koguo riu ni kuga ati muungano wa Sifuna koguo hindi no ikinye hindi manyitane na muungano wa Gachagua actually united opposition. It is possible since we have a common enemy then it is easy for us to work together even in a coalition nwanyita tugikinyitana na Sifuna ri we sit down to negotiation checks and balances here and there we arrive into a conclusion who be what, who be this blah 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 to come up na lineup then tutasukuma as one team to inokia William Ruto. It's all about sitting down and agreeing together. Ito kerole inyo ni kimugeda aya ni kimageda aya mageda ki then what formula can we arrive at to make sure we come up with the best formula ya kuigata William Ruto. That is a discussion. Anikio murutete magorogonia ndironira murali mucemanio Nairobi. Ando itumai Nairobi actually the united opposition omothe mekore ya Kisii ndoni kina murali niko kwa Kalenjin Rigijini yakorokete kore ya Bomet na actually by the way reception was very good ando nimekuimeretie muno kumuthikiriria and I think uguo mukoretwo mukiuga ati Gachagua aturakire mari he maundu mekagwo kuringana time no nginya angirambire ku make sure atanamba guthie Gariri na Judea na Samaria Jerusalem ni amethondeka wega and I can tell Kenyans now Rigiji ni abetie Jerusalem na Jerusalem ya Rigiji a full pack one time William Ruto must go home. Riu wira ucio ngiotigarite wake ni wa guthie maturaini mange ta Samaria agathie Judea agithie kihunjagia uhoro uria mwega wa gukombora bũrũri wa Kenya na gutwa William Ruto one time president niguo bũrũri tu hote kuona and that is what he's doing. Yathiite kwa Maathai ni arari kura kiria ni athia kura ikamba-ini ni arigite kura Gicũa-ini ni athiite kura Western hindi ingi na no megucoka kuo ringi so now Ruto process ino ya guthie matura maria mange marigicairie Jerusalem tutigirire nitoinukia president na actually na twere ya Kenya mutikigumena wasiwasi as of now ura githie kiigite ri tungito tuthurane William Ruto na gikinya milioni nginya 2 ndagikinya milioni 2 tukihingite Jerusalem na Gachagua ikamba-ini tukahinga na mundu gwitwo Kalonzo kuria gwa githi tuhingite proper na mundu gwitwo Matiang'i ikanwanyita haya kuria kwa Maathai ni tuhingite wega biu nginya ni twacindire UDA ithio no ciiriga ku na tucira nginya ODM Mbonoko ikanwanyita twathie kuria Western nona anatembea na mundu gwitwo Eugene nio marakiuga ku ni mageretie kuhinga wega biu haya Sifuna nake ni agiukite akahinga constituency ya Gen Z nwanyita ni agiukite akahinga constituency ya Gen Z constituency ya Millennials wega muno so going by that tondu Kenya githuno gibangagwo na regions William Ruto ndagikinya kindu gitagwo 2 million ndagikinya 50+1 ndagikinya 25% of the counties tondu no nginya ugikinyie at least 25 counties no nginya ukinyie kiria no nginya ukinyie no 24 counties no nginya ukinyie 25% ya kura president and going by the facts William Ruto ndangihota ukinya threshold ile ifataranikaga niguo tuike president by now so far udagikia ne hinge wega biu ne hinge actually guti undu tanganja the writings are on the wall William Ruto is already home actually no muthenya utakinyete the only thing that can make William Ruto salvage his situation it is if at the united opposition no maeko agree magiako agree must split kura William Ruto no nega chance ga kwigariura but for so long as they are united na matigo split ni meko agree into one lineup William Ruto atakuwa nyumbani as early as 8 in the morning na no turona ngina mundu ikanite Maraga no aragithie na mbere na campaign ciake Maraga no arathiuruka no ucio ratumakagia muno ucio kia tubataraga no kura yake peke yake na that's why tutige dispute tugenda goke mwena witu yake wivaga miti athiake wivaga miti ucio kira turabatana kio giake no kura yake uguo nake no turake munyita ogeni oke mwena witu tondu no na riu githuno gia president kihotagwo na 50+1 uguo kura yo yake mwere no turamibata no imuteithia tondu gutigiru kingiagirehe ningi mwirathi na mbere na kuruga president akaga ciake ona mutumia wake no koni akamuthura tugithii ugu turikiririe mweshimiwa ni turona mundu kigene ta Kindiki
nĩ kũrĩra ararĩra no ararĩra indirect aratũmĩra rũkũ agatumĩra rĩci agatumĩra mathiĩ mauge atĩ tondũ nake Oburu ndio kĩrĩa na demand ciake maiga maneo deputy rũkũ ira ndĩronire akĩaria akĩenda ta kũrĩra akiuga atĩ Oburu atige mchezo ũcio naguo tondũ Oburu maera na condition no nginya maneo deputy president na oro kumaiga gĩtĩ kĩa deputy vacant na wathikĩrĩria nginya ta rĩci makĩaria rĩ nĩ Kindiki ũraria nĩo matumĩte we woni waku nĩ ũrĩkũ Kindiki nĩ agũthama kana reality ĩrĩa yatũmire mĩkora ĩno ya Kindiki ĩingate Gachagua thirikari-inĩ rĩ reality ĩyo nĩyo ĩraura mahũra no nĩ reality ĩrĩkũ thirikari ĩtongoragio thirikari ĩbangagwo na kĩndũ gĩtagwo shares ĩyo yatũmire mũkaingata Gachagua thirikari ĩbangagwo na shares kura iria ũrarehe metha-inĩ nĩcio ituĩkaga nĩcio nditamainaga ũkũneo share igana atĩa kana share ĩrĩkũ ya thirikari nĩwanyita so angĩkorwo gũtirĩ kura ũrarehe metha-inĩ gũtirĩ nawe share wĩkaga atĩa wonaga o maũndũ macio waiguaga Gachagua akiuga ũcio nĩguo mũthingi ũrĩa wakaga thirikari ya Kenya na kĩrĩa kĩratũma Oburu auge nĩ ekwenda gĩtĩ gĩa president ĩta share yao rĩ nĩ tondũ areka mathabu akona atĩrĩrĩ hihi rĩngĩ kura iria mangĩrehera William nĩ nyingĩ ũkĩria Kindiki agĩka atĩa angĩrehe tondũ Kindiki rĩ twarie ma nĩ kwĩ kwangĩtwara ugai hatirĩ ona Tharaka Nithi gũtirĩ kura angĩtwara gũtirĩ ona citingĩkinya 200,000 wanyita itingĩkinya 200,000 iria Kindiki agĩtwara na rĩngĩ Oburu na Awanga na Tũjaruo tumanyitanĩte hau maka mathabu makona rĩngĩ no matware milioni ĩno rĩngĩ no mahe William milioni 1 kana 500,000 so na nĩkĩo maradimandi gĩtĩ kĩu tondũ marona ũrĩa wikarĩire ona marehe kura nyingĩ kũmũkĩra na kũngĩkinya ũhoro ũcio nĩ ũkaigĩrwo metha-inĩ Kindiki nĩ akainũka ndakainũka tondũ nĩ mũru na ndakainũka tondũ William Ruto nĩ amũmena eta mũndũ kĩũmbe no akainũka tondũ wa rĩrĩ share arenda ndarahota kũmĩgũra na kura share cia gĩtĩ kĩrĩa ũkũheo kana thirikari ũkũheo thirikari harĩ share icio igũragwo na kura ukarehe kura cigana ona na oke ino nĩyo share yaku ya thirikari tondũ mũndũ ũgĩtwa Wetangula rĩ arehire kura 200,000 nake akeneo gĩtĩ gĩa speaker nwanyita Mudavadi akirehetwo kura twawana hau twavihiga ngandũ twawana akiona gate karĩa angĩoneka minister akene nĩ prime CS no hatirĩ kĩruta kĩu no minister tarĩ angĩ ndika nwanyita ũguo tũtũ andũ acio othe mahetwo o mũndũ ahetwo nĩ tondũ wake nĩ gaciaga kura iria kĩrĩa atĩa arehire so kũngĩkinya Kindiki gũtirĩ na kura kũrehera William rĩ twathiĩ metha-inĩ gwĩka mathabu ma numbers twathiĩ metha-inĩ gwĩka mathabu ma kũgayana thirikari ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkuoya bũrũri rĩ Kindiki ndagaqualify kũneo share ona ĩrĩkũ no na angĩqualify ndagaqualify gĩtĩ kĩa deputy president agaqualify kũneo rĩngĩ gĩtĩ ta kĩa minister gĩtĩ kĩnini tondũ nĩ ũkũririkana 2013 nĩguo William Ruto atuĩke deputy wa Uhuru wa Kenyatta nake nĩ arehete kura milioni cigana milioni 2 nake Uhuru akarehe kura milioni 5 cia Mount Kenya na macigira marĩa mangĩ na nĩkĩo maĩ na kura milioni 7 nake Uhuru agĩtuĩka president Uhuru atuĩka president tondũ kura nĩcio ciugaga ya thirikari ndĩakagwo na mahoya thirikari ndĩakagwo na kĩrĩa ndĩakagwo na kwaya thirikari ndĩakagwo na story thirikari yakagwo na kura hatarĩ kura gũtakĩrĩ thirikari milioni 7 no nginya mũri atĩrĩ nĩguo twĩhĩtithie tũrabatara milioni 7 toka metha-inĩ milioni 7 ciĩkũ wewe na cigana ũrĩa wĩna nyingĩ rĩ akamba kaiganania president tigwaregire haya ũrĩa nake mũbuatĩte rĩ nĩwe deputy rĩu mũthia mũgayanĩte ũguo rĩu metha-inĩ ya kura cia gũcokia William Ruto mathiĩ metha-inĩ rĩ Kindiki rĩ nĩ agakinyanĩria kura cingĩ mbagi-inĩ acokio gĩtĩ kĩu wambe menye gĩtĩ kĩu nĩ kũneanairwo na ngungo so aĩkorwo ndena na kura cingĩkinyanĩria a salvage situation ya gũcokerio gĩtĩ kĩu gĩake rĩ nĩkĩo ũrona Oburu magĩka atĩa rĩu rũkũ ndĩmwĩra atĩ rũkũ ahana mũtumia wĩna ihu ĩ ndakayaga ruo tondũ mĩeri 9 yakinya no ũrĩka atĩa no ũrĩrũigua Francois Ng'athirĩ thĩiniĩ ona ũngĩhuna nĩ atĩ ruo no rĩrĩkũrũ mũtumia wĩna ihu ndangĩũrĩra ruo ona kangĩhuna no rĩrĩrutwo ũguo no kũigua ruo rĩrĩa kũhuna ũciara no ũrĩigua ruo gĩciara ũguo rũkũ ararũga na ruo rũrũ arageria kũrĩra no rũrĩ marũma reality no ĩrĩkinya metha-inĩ tũtanagia 2027 ũguo Mbuno ariuga rũkũ ndaugĩte Mbuno ariuga no arĩkaya nĩ magũkayanga ĩni na ruo rũrĩa rwĩ mbere wao nĩ ruo rũru mũno kabaro irua no ũgĩtĩrie nwanyita irua no ũtĩrie uyo gũikara ũguo ruo rũrĩa rwĩ mbere ya rũkũ na gatimu kau kao ga Kindiki rĩ nĩ ruo matangĩhota kũrĩra tondũ reality no ĩrĩ makora metha-inĩ already Rigathĩ wa Gachagua andũ a Kĩrĩma kura milioni 3 ciĩ thutha wake nwanyita mena Uhuru wa Kenyatta tondũ nginya Uhuru nĩ tũkĩrĩ mwena ũmwe ithuĩ twĩ mwena ũmwe na Uhuru na Rigathĩ wa Gachagua
na nio tu mekunyitana maiga atiriri uria tuthondeka line up uguo kura ya Mugikuyu ri hatire handu Kindiki era kura ya Mugikuyu uguo athie metha-ini gucokia kiuria kiu ruo ru no rukamaruma na we rona ka William Ruto angiakoya mundu wa Mount Kenya ta deputy kangi tobora ona oya kana ekuoya ri agatoborera ha agatoborera kuna ni one term Kindiki Ruto koya mundu wa kirima na kwa kuoya no undu umwe ona ni was oyete riu na kabato oyete rwanyita ona handu hakule Kindiki ona kabahe ona kono muruta njoho to muruta njoho ri no akoni visi thweri ta ngiri magana maigana kana matatu ni tondu wa excitement thweri stiri cia heo gitita kiu ri mahenyo ni manayo kia running mate kiheo njoho ri ringi njoho no arehe thweri ngiri magana maigana matatu Kindiki ndakinyia kura ngiri magana meri so in fact tugithio horo wa numbers Kindiki niwe mundu at least ungequalify gutuika running mate wa William Ruto in terms of numbers metha-ini niwe mundu at least akirera Mount Kenya iriku Mount Kenya yathire na ground iragecenjia ta kuria mbona kana ngiuga njoe mawoni mandu na mutumia njiri ona Ruto ngimia ici ucio ni riu nake riu ona no batorole atiri mutumia ucio ari gibarua na ngombo igathagiriria mumiathi kuringana kuria thire kuremia mutumia ucio aragia media-ini yaku ri ari kuremia kwa beti athite kuremia kwa beti ri ura expect ari atia no nginya ngiaririe uguo niguo mucara ume warikia kuma ri macoka makaiga nyamu ni one time makauga ni one time niguo macoka makaiga atugithia tukirikagirira na no iguire kabogo ira akira William andu aya ni ndu moiwe wanakumuramura na wanaora no wanyita kabogo na erie William uguo so ni no ngwire Mount Kenya handu yaruma they are ready for William Ruto to retire 2027 matigota kumumiriria father na bia ciothe William ego itari andu akirima ni mekuria o toguo kabogo arerire William dana muhenia by the way and you know by the way kabogo ni aragia maundu mangi andu makahuthahuthia haha uguo kabogo ni aragia maundu mangi andu makahuthahuthia kabogo ni wale mundu wa mbere 2016 kwera William usifikirie ikiti uriambiwa ati utapatiwa Julia Biwa na mwenye kana mwiri uguo 2016 kiu kitauga na weri rwa atekekeri rwezi hege ti ukona no horo cio rokire kuhinga tondu Uhuru ri ni atigire William amutigire ni amutigire ndamutigire so Kabogo was very right ta William muma akimwona usipozunguka usitafutie kura gutire giti ukahega ukaheo Kabogo ta William horo wama tondu ucio rokire kuhinga today as you speak Kabogo ara William kamwe andu itu ni ndimoya makuria na mako na makora riu iyo no message Kabogo arahe andu aya no matira magetikia 2027 tutiari na azimio guku twari nayo tutiari mbia kuria na hena kaundu wetangura araugite ati kiria ati tutiinge a Mount Kenya kwa jama hagurire Gachagua matigacoka hihi we ni rona uguo na ngwenda kaundu kaunyithithania na gaka ka report ni raumire aria matakiaragia bunge na turakiona andu matiaragia ta women rep wa guku gwitu Kiambu guku ni nunge bure kabisa na hena akeonge ati riria aririe bunge ni athamirie karua ni uria wa marua Ramu ni mewaikagia ona nie bunge na tiatiki ona kodike maundu maingi ri hena andu itari ndona makiaria bunge riu mangiaria bauge atia taru 56 taru andu ta uria makiaragia taru ndirona atira ta icungwa ni mekwaria na gathoni no taru ngoria ta mundu ta Tieni ri uyu wana guku Kieni ri wana guku update wa VNP ri riu cio angiaria angikoma muingi-ini ndahotaga kwaria Githweri aragia cigo ici ngicarite na Githungu ri uru cio ngimwira arugame mbere ya Babu Owino oige atia riu taru uria kuri ni atiriri Wetangula araigire 56% of MPs and it is good sometimes to have a honest discussion araigire matigacoka na aiga matigacoka ri onake ni akoretwo hihi ringi ario bunge ake observe na akona biu Wanjiku athurie tugege tondu na he andu uroraga piu taru Mundigi wa kuria Embu tondu ucio ndangikimakia Mundigi wa kuria Embu ri etagwo Mundigi seneta Mundigi seneta ngataki Mundigi etagwo Mundigi wa kuria Embu ndoraga seneta ucio kuria Senate fiu magona ni ma andu a Embu ni ta mari athiurure ni gutego theri no he mundu ngirora ura ku represent wona ni manduri hakiri tondu aikora uria mutumite bunge no ena hakiri ni kuga inyuĩ mutikiri reke twira andu itu hatiri gutuma mundu parliament ri ni gutuma mundu parliament ri you choose the best etiguo gutuma mundu bunge usagura mundu amugi gukira usaguraga mundu uria mwega gukira ukamutume bunge ariwe because you are choosing a representative mundu kota kumwaririria somebody who will be speaking on your behalf somebody who carry your aspirations as a constituency
somebody who carry your vision mundu urugaga atiriri he is speaking on my behalf ona mundu ucio hara bugo kaya this is who we sent. exactly This is me speaking. This is me speaking exactly. That is the word. You wana mudigi nyonaga ndo he buma ya ngai. Ukarigwa atiriri agikoro ebu akiaria akiuga we ko drive na githweri. Enda kwaria na mathatang. Enda kwaria kebu. Enda thikando arie na agikoro ebu mudigi niwe mundu ule mwega biu matumire bunge. Ni kuga riwo makihana atia. Aiko mudigi niwe mwega ni kuga ebu makihana atia. Andu itu ebu mani niguo tukimuhete gitio ri na mugira andu a nyumba itu ri andu ebu hau no mwahitirie kwaria mana mwahitirie so warora Mount Kenya andu aria turakorwo tugituma mageke representation ri ni andu ona tiga gutuika mubunge ona ndangituika ciamani wa andu 10 gicagi ona ndangituika ciamani wa welfare ya mathiko ya gicagi ndangituika andu amatumitwo bunge tumatuma makamenyera githungu ku wanyita riu report ya speaker ni raria muno tatu konta mundu wa muratha tatu ni wa muratha kigambia kanua kuria JCM ira wanyita aragambia kanua JCM wa muratha ndubatie kwambia kanua JCM ubatie kwambia kanua bunge no matoho macio rathi kwaria JCM ri ati toneta wena hakiri gukira cio marari hau ri hatiri hakiri wena cio wa muratha gutiri hakiri wena cio ati no u araririe ira ri araragia tone wena hakiri gukira cio marari hau othe hatiri hakiri wena cio tondu aragia bunge ungina hakiri no ngeragia bu ungina hakiri tungina record yaku he mswada utwarite bunge he bill thiete muka draft ukamitindika igathomwo bunge ikadibatwo na igatuika watho ungina hakiri wa muzomba ni ungikitio uguo but first wa muratha wa muratha so sorry wa muratha but for so long as gutire bill utwarite bunge ri bunge waragia ukiria uhingura kanwa bunge ukiria mieu ri oragia rajire kinyari oragia rajire kinyari mukari ri nwanyita oragia mubunge kari hiki agatige kana gatumura kanwa kuria bunge akiuga yes gacagu afutwo wira ri for as long as ugo niguo hana ri bado gutire hakiri wina cio hakiri iria cina murutaga ceri gathi gatuka draft motion kathondeka bill jegataki igatorori gakamitindika igatonyo parliament igathi first reading igathi second reading igathi kadibate ni members of parliament finally igathi igatuika watho kaire tukau kena hakiri kana gatire mwiritu ucio no mukombe na wa muratha tita ukombe gikuna toro tathe na iguru tathe na iguru so andu akiambu njira wa muratha ko tutingiona wena hakiri tondu uguo aragamba JCM muthenya wa ira tungimenya wena hakiri aikorwo he undu ureka bunge but for so long as report ile roka kuma bunge we utumura kanwo kiria mieu you don't qualify to represent us as a county of Kiambu as women representative. You don't qualify at all. Ati ukigeria ha gutinithia keki. Ni kare gutinithia keki. Kanu kau gakaneka muno gakuhiuka kure MC wa gutinithia keki. Wanyita? Keki matro. Kanu kau gakanegua papa bakigamba uguo ta nyumba romo mokanikega muno kigamba kure gutinithia keki. Nikigamba muno gutinithia keki. And by the way, andu atugukorwo tugicagura tabunge. This is a personal decision to go to Kiambu wa Kiambu na twandu wa Mount Kenya na twandu wa Kenya. Gucagura mundu piu mundu gota wika representation. No ti gucagura mundu tondu ena kiria kigana Mount Kenya. Kiambu ritari ni mwagirwo You understand? So andu Kiambu ni mwagirwo macagure mundu muthomu wakiri thiri kwa jana. Mwagirwo mucagure wakiri ndio kando igwete wakiri. Wakiri ni ndie ndamona. Ndiro ona wakiri. Ndimowe. No bunge kuringana na uria nie ngionaga ri. Nigubatie guthagurwo mundu muthomu. Mundu uraigua githu ramya negotiation nyingi cigikagwo na githungu nigetha ciko cia githungu nigetha ndukahata riu ringi tandu tacio ta chieni thie kehothira chieni tondu niwe nyonete guku nginya akeina ati araigua akiuga araigua na maitho agathikiriria na akona na matu chieni no chieni embu wa kuria guku nyiri araigua na matu he karwimbo ina ati ngoigua na maitho nie na ngona na matu ucio ni muroge na na ndenge igite anga ki na gacagwa ndorete nginya mucokerie kanya mutaka ucio ni muroge mundu ucio riu negotiation mangithi kwaria atia na mundu utaraigua gikuyu mundu ucio kwakorwo na mundu uraigua gikuyu na competition ya ma compete nao ni andu ta Babu Owino andu athomu competition ira turetha ri e competition ira turetha tukiaria tutena emotions kwa mwana mundu ta Ndindi Nyoro ri he kindu gitagwo representation oversight na legislative work mono maundu maria matatu ma guthie bunge either you are an MP kana we women rep ogira mundu Ndindi ri twathie kindu gitagwo oversight ni ara question thirikari maundu megie economy ni makana maheni haya twathie ni uhoro wa kindu gitagwo representation
mundu ucio ni ara represent andu a Kiharo through ku make sure maendeleo maria andu a Kiharo magibatara ri ni arameka ndikamanyita na kwina bunge marathi makioya makinya ma Ndindi Nyoro and they are doing good akijugia atiriri na hau gabere ni tukoretwo twina marakara maingi muno nundu wa atongoria tukona competition ya wana competition ya no urarumana muno competition no uraria wana competition no huriri uri ungi mubunge wothe muthure ri competition ira tuko tukienda ya wira to ni nyumwe na igoti ritu anti tuthurane 2027 ni nyumwe na bia situ budget itu ya constituency every ni nyumwe nayo competition ira tuko tukienda ni ya wira wanyita taru wa mubiri ndimwendete to tu amwe na wito no he kaundu araigire na ngitekania nake aigire atiriri ndonire kuria gwake athie ku introduce program ya mathukuru tere ikiharu etiguo ya sijui masomo kwa wote na akimimikita ku ni free haya na akime improve no akiuga ku mathira ni free he andu maugire atiriri ni kugerekania na Ndindi Nyoro na ndaregire ndaregire statement ile atumire jitikania na kiugire atiriri ni ndetikana ndakobirie Ndindi na ndanathie gwake benchmarking no ugithi gukobia mundu wi ukobagia mundu maundu maria areka mega wike wega muno makiria kumukira tondu mwarimu athomithagia mwana agatuika mwega kumukira so ni etikirire kiniko kiage ni etikirire uguo athiete agathoma na Ndindi uria Ndindi akite na akiagathie mathira kugeria gwika more better ukira mundu gwitwo Ndindi etondu rugu ake ndeigire githomonagia free na arutwo makaria chapa na arutwo mageka ati good no ru competition teyo gutiri mundu ungimihura no ngamuguruki competition ya wira tondu no okay ma compete ke wira no gutaitheka no aji gutaitheka tuga hindi abarathi ndegwigire ciraro ari nyekini yo yekaga atia yonaga thina bare yakona abunge yari waji kunu urona gathina riu uguo mambia riu gucenjia karaini mambia go compete no gwake githomo ni free no gwake kwina kabro nyingi muno ri riu ni hindi mambia kuingira haria ho ndonire gwaka waji kuna ke ndiye niki arahinguraga ndika ni irugo ni mariko ma ciana kiria kwina macindano macio meho we mareka arahingura riko kuria ciana ciothe cia constituency mareriaga irio cia free ndaigwa nake gwake ni ekira kabro riu kawanjigo karaini kau agerete ri no na rukaini kau agerete mundu wake ambari no guteithika no kaini karia marenda atugereka mbere ka no urarumana muno no murakaru gukira uria ungi muno no wina hinya guthimana icoka bare ono wanjiko ira hotomagia na ni wanjiko rona gathina no ruga cira kau mambia kugera ri ni no juge that is now a healthy competition no no mangigera hau tukaigwa kawanjiko ni ara compete no na Ndindi areka ni akofia rukawanjiko ndoni ni akofia horo wa thukuru ni akofia horo wa kabro fio uria Ndindi aka kuria gwake andu na mau ma cigatu nambia gwikogwo kiambari muthenya ura kawanjiko gatiga gutuika mubunge wa kiambari ndagakua kabro ndagakua barabara icio ndagakua riko maundu macio gatiga kuria kiamba magiteithia muikari wa kiamba uguo ni no ni congratulate abunge aria mareka undu mara compete no ureka wega gukira uria ungiri that is a good competition ani mai go challenge ginya aria mara haya good riu mundu witwa Eric wa Mumbi na mundu gwitwo Ndindi ri na mundu Eric wa Mumbi na mundu witwo Kawanjiko ri ni megutuma Ndindi riu ecirie kaundu kangi megutuma kirizi wanyita ni megutuma ecirie kaundu kangi egutuma matengere kuria kiaro benchmarking that is a good competition mwathurio na muhego based on tondu wake wa wira tau mundu icungo kwa muhano ri ni ta mutongoria wa mbeu njithi ni disagree na Kimani Ichung'wa gisiasa no mundu ucio ungora kamurutire gake kawira kuria Kikuyu ri ni excellent anyita distinction nwanyita mundu ucio umuthi agitiga utuika mubunge wa Kikuyu ri andu a Kikuyu matikerira time iria mubunge ucio akore aikarire giti to be honest haya twathie kuria bunge ri representation ri in as much as we nera gitindika miswada ya thirikari ira tutarenda ri no tungi overall tungiuga mundu ria waritie maita maingi muno ri na guchangia debate vibrantly ri ni mundu gwitwo Ichung'wa korwo riu twina photocopy ya andu acio ndagweta ha Mount Kenya andu maracindana gwika wega in terms of development andu maracindana uhoro wa representation kuria parliament no tukorwo twi handu hega muno no riu nitugikorwo na andu mahana mundigi
Nwanyita nitũgĩkorwo na andũ angĩ mahana macua ũrĩa waragia ndawa cia mĩnyoo akaiga ciana cia thukuru cina ndanene tondũ wa mĩnyoo anga ciathiĩ cikũrũkire nwanyita nitũgĩkorwo na andũ angĩ ndwaragia bunge na by the way okorwo wĩ mũmbunge rĩu atũthikĩrĩria ndwaragia bunge gwaku constituency tũtirona maũndũ ũreka ma gũcindana kĩwĩra we ũbatiĩ kuresign ti weterwo kainũkio ona to nginya resign nĩ inũkio auga nĩ ndatiga wĩra ti weterwo kainũkio ũbatiĩ gũkĩra kĩroko wĩte press uge kũringana na ndona nĩ ndaremwo nĩ kũruta wĩra na ndirĩ worth kũ represent andũ a gĩcigo gĩkĩ gĩa constituency ndwaragia bunge tũtirakona gwaku wĩra no ona no ũkĩage ciugo nyingĩ cia kanua mũno ũkona kĩo mwena ũngĩ atĩ gwaku wĩra nĩguo waragia rĩu ndũĩ kwaria gĩthweri ndũĩ kwaria gĩthũngũ ndũĩ gwĩkĩra kambũrũ ndũĩ gũthondeka gĩthomo gwaku ndũĩ kũgaya basarĩ ndũĩ gwaka irathi we ona ngoma tangĩkwenda oya kwamũkĩra mũcara we ona kwa ngoma ũngĩthimĩ na baida ĩrĩkũ agĩthiĩ kwa ngoma gwĩka atĩa na ndikanwanyita ona ngoma takerete mũndũ ta so essence ĩyo ya wĩra no nginya tũmĩrore mũno na njĩra ĩgwete essence ĩyo ya wĩra no nginya despite inegene rĩrĩ ngiri yothe rĩ wĩra nĩ ũgatigwo Uhuru wa Kenyatta nĩ rainũkire barabara iria ciothe arakĩte rĩ athiĩ nacio Isaberi icio tũrakenera athiĩ nacio Isaberi ũmũthĩ ũngima haha gũthiĩ mũrako ũrarĩira rĩ ũtengeraga na ndeka 20 nĩ barabara gwĩka atĩa iria Uhuru athondeka ũguo kaũndũ karĩa kega ka maendeleo mũteti ekaga rĩrĩa gĩtĩ-inĩ rĩ ndainũkaga nako gatigagĩrwo kĩ Wanjikũ ũguo we mũikari wa kĩrĩma we mũikari wa bũrũri wa Kenya kĩrĩa ũgatigwo nakĩo thĩinĩ wa constituency ĩyo yanyu no kawĩra karĩa mũmbunge ũkora rutĩte kau nĩko we ũgatigwo nako mũmbunge gũka na thiĩ oke ũngĩ na ũthiĩ hoke ũngĩ na ũthiĩ no wĩra ũrĩa ũkũrutwo rĩ we nĩguo ũgũteithia ũguo nĩ wega tũhinyĩrĩrie andũ aya tũmahinyĩrĩrie piũ mbere ya twarĩtie ũhoro wa nĩ mũracoka mũtiracoka rĩ ta nĩ twambe twarie ũhoro wa rĩrĩ milioni citũ 140 o mwaka rĩ wĩkĩte atĩa nacio ũcio nĩguo ũndũ most important na ĩyo nĩyo debate rori Rigathĩ wa Gachagua kĩambia kũrĩa Nairobi akiuga atĩrĩrĩ andũ a Western rĩ ona inyuĩ andũ a North Eastern twĩrei nĩkĩ gũtara irathi ciana inyuĩ wa Munju gũtirĩ maĩ gũtirĩ barabara twĩrei mbia mũtwaraga kũ that is a healthy discussion that we should have as Kenyans andũ a maana yo mbia rĩ matwaraga kũ he wow na nĩ wagĩkorwo gĩkĩaria wega mũno mheshimiwa na nĩma nĩ twakĩona ũyũ kĩaragia ma Ĩcio no itwakĩre ya kwaria ma. Angĩkorwo no kiuge wa mũmbini agĩka wega rĩ na nĩ mani agĩka wega rĩ tũgakĩona ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega. Niĩ ndirona hena ũndũ ũngĩ tondũ mathaa namo nĩ magĩthiĩte na niĩ nguona tiga mũngĩkorwo na ũndũ ũngĩ wa gũkĩongerera. Ũndũ wa kuongerera nĩ ũrĩkũ? Twakuga nĩ agĩkĩte wega. Mheshimiwa ndangĩaga ũndũ. Na cũĩ no baithe tũgire nĩ ya kwaria ma. Harĩa mũndũ eka wega tũgoka tũkauga nĩ eka wega. Na gũtirĩ mwana tũkoragwo nĩ wega tũkamaririkanagia guo hĩndĩ ciothe. No mheshimiwa akorwo wa DCP. Na mheshimiwa wa one term. Nĩ wa DCP na ndĩ wa one term. Na muno matua macio macũngĩrĩirio no gũkorwo tũgĩtetera Wanjikũ. Korwo William Ruto nĩ ekaga ũrĩa kwagĩrĩire rĩ. Nĩ ũkorwo William Ruto nĩ ekaga ũrĩa kwagĩrĩire Wanjikũ akaiganĩra rĩ. Tũtingĩrĩ one term. Tũgĩka atĩa? Tũragĩka atĩa one term? One term tikwenda tũtikarie thĩ tũgĩbanga one term. One term twekora atĩ njĩra andũ akarugana. One term twekora atĩrĩrĩ. William Ruto agĩthũkia gĩthomo. William Ruto agĩthũkia health. William Ruto akĩambia kũraga ciana. William Ruto akĩambia gũthũkia economy. Hau nĩho twekoria tũkiuga ũhoro wa one term. Korwo maũndũ maya mothe William Ruto nĩ athondekire rĩ. One term ingĩkiumĩte kũ? Tũtingĩrĩ nayo. Tũtagĩkoragwo na thĩna na William ta mũndũ. Tũkoragwo na thĩna na mĩkĩre yake ya maũndũ. Number 2 ndũngĩhoya ngari ĩgwe wĩ thĩiniĩ nĩguo mũprove driver nĩ mũgũrũki. Ota gũkwĩra hau inyuothe. Nĩ wanyita. Ndũngĩhoya ngari ĩgwe mwĩ thĩiniĩ nĩguo mũkorwo news-inĩ mũkiuga driver nĩ wauma na mahĩtia. So tũtihoyagĩra bũrũri wa Kenya ũru na tũtihoyagĩra president gũbĩrwo tũtihoyagĩra thirikari ya Kenya ũru. Ithuĩ tũmarutaga mahĩtia na wendo mũingĩ wa bũrũri nĩguo macorrect kũrĩa kũrathũka. Mangĩthondeka bũrũri wagĩrĩ no ũngĩkorwo thĩna nao hakuna ili nĩ kezi no itakĩrũgama gĩtĩo gĩothe na ndĩ mwĩragwo maita maingĩ nĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrarũgama no ndĩ haha gũtetera kĩhoto gũtetera Wanjikũ na kĩrĩa gĩake na kũ make sure this time tũgathura andũ arĩa correct. Ngũkorwo ndĩ mũthitari wa mbere Mount Kenya ĩno ngũkorwo ndĩ kayũ tondũ Ngai nĩ ahete mũgambo kũ make sure ndĩ tũgũthura andũ arĩa correct. Andũ mahota kwaria tawe. Andũ mahota gũtetera Wanjikũ andũ mahota kwaria andũ matarĩ guoya andũ matangĩgũrĩka na andũ mena art of implementing maũndũ thĩinĩ wa constituency thĩinĩ wa county kũrĩa mathurĩtwo. No ti story haha na thiorĩ na sympathy cia wana. Na twarĩkia 2027 nĩ ũgatwĩra ũrarega kũrũgama nĩkĩ? No nginya ũkarũgama 2032. Onokorwo nĩ seneta wa Kiambu. Onokorwo nĩ seneta wa Kiambu. Kogi aremwo nĩ wĩra. Kogi aremwo nĩ wĩra.
kana ũrĩa ũkaingĩra. Alright. Tũgũkorwo tũgĩkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you very much kũrĩ we wagĩkorwo ũgĩtwĩrorera wakinya haha ũguo, na ndĩmũcokagĩria ngatho nĩ tondũ angĩkorwo kwĩna andũ meroragĩra show cigathira nĩ aitũ. Ĩno show kuma rĩrĩa yanjagia nginya mũico makinyaga mũico, tondũ nĩ iguaga mũndũ akĩũria na wathikĩrĩria kaũndũ kau mũrarĩtie na gũkũ mũico Kaumaga gũkũ mũico piũ. rĩu ũkamenya atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ athikĩrĩirie show ĩyo. Koguo tũgũkorwo tũgĩkinya hau ũguo na tũugire show ĩno hatirĩ handũ ĩrathiĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Baratha yote tina he kaũndũ watwĩrĩte nĩ mũra introduce ndikĩũĩ kana karĩ okuo. Nĩ tũgwĩka atĩ nĩ tũgũkaria next week. Twagabanga nĩ tũgũkaria next week. Ndũkiugĩre andũ Mũcua kiuge ũhoro na ũgĩcokere namba ya thimũ. Tugire andũ ũhoro Facebook no nyone Honorable Isaac Mugai Kijana Msafi, YouTube ni Honorable Kijana Msafi na TikTok ni Honorable Kijana Msafi. Namba yako ya thimũ nĩ ũndũ wacio makoretwo magĩtia frequently ni 0706 227 959 0706 227 959. Namba ĩyo no ũnginye nayo WhatsApp, namba ĩyo no ũhure nayo na ũnyite no nyandĩkĩre message, na namba ĩyo no ũndũmĩre nayo mbeca thiĩ nganyue tũmaĩ ngagĩtiga gũkĩng'ara mũno ngĩkĩmũtetera na mweka ũguo nĩ mũkũrathimwo mũrĩmi egũkumia thayũ. Ĩni andũ a DCB matiko kĩndũ koguo mũgaikagĩria mũciĩ wake. Satia ũcagũcabia akĩrenya mũtwĩraga na tũtwara agacagwo rakĩrĩgira ndĩkĩo ta we kĩrĩ watũire mũtiko wĩra ya basically andũ a DCP rĩ ithuĩ twĩ opposition tũtirĩ na igoti rĩa Kenya na tũtikĩrĩ wĩra nĩguo tũma tũretũma tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩhagwo gũtuĩka wa opposition no arĩa methikĩrĩ mena mũca Kijana Msafi ndena mũcara gũtirĩ mũndũ mũrĩhaga. Yes, gwĩra nĩ thengio mũno we watũrera igũrĩa kwa Wambui Media Hub, we watũrera gwĩ kũrĩa kwa Mombis TV, watũrera gwĩ kwa DM Digital, we watũrera gwĩ kwa Ngahu TV, watũrera gwĩ kwa Wambui Media, watũrera gwa Koi Media, we gwa Victoria Waitito, we kwa Ngahu TV, we gwa Kish wa Muthoni, we kwa Mũrũri TV, we gwa Chumamoto TV, we gwa Gĩkũyũ Update, we kwa Mwĩreri TV, we kwa Mĩrĩ Mwathi kana Mwathi Media, we kwa ũngĩ no twariganĩrwo wewe kwa Honorable Kijana Msafi na wewe kwa Kikuyu Star TV. Ngakora nĩ thengio mũno nginya mũthenya ũngĩ nĩ tuonane na baratha ya ũteti atirĩ handũ ĩragĩthiĩ na no tũkinyire na namba ici tũkorwo tũkĩandĩkĩte haha ũngĩkorwo na ũndũ ũngĩkorwo ũgĩkĩenda tũkĩarĩrĩrie kana ũngĩkorwo ũgĩkĩenda ũgĩngĩ ona gũkĩmarketwo biacara yaku no tũkinyire na namba icio. Ngai amũrathime nginya hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũkiuga nĩ thayũ.